Githĩ marĩ o maheni, githĩ marĩ o maheni, woi woi o maheni, marĩa twekaga nawe, githĩ marĩ o maheni. Na wanjĩraga ndũkandigane, ũnyendete mũno, wendo wa ma na thakame, githĩ woi nĩ wahenagia. Na wanjĩraga ndũkandigane, ũnyendete mũno, wendo wa ma na thakame, githĩ woi nĩ wahenagia. Enirio nĩ makanga kĩrote ndiũĩ kwĩbanga kĩriganĩrwo heyeye nĩ kũrĩ rũciũ wandigire na meciria ngĩgwĩciria nginya ngĩrita kĩriganĩrwo heyeye nĩ kũrĩ rũciũ githĩ marĩ o maeni woi woi o maeni marĩa twekaga nawe githĩ marĩ o maeni githĩ marĩ o maeni woi woi o maeni marĩa twekaga nawe githĩ marĩ o maeni. Ah, kabisa. Eh, atĩ githĩ marĩ o maheni. Marĩ o maheni. Reke ngwĩre, rwĩmbo rũu tondũ nĩ twarĩkia kĩreka rĩa mbere, ndanyitwo nĩ emotion ĩrĩa ndaimagine nginya mama andigĩte. Ĩni ngwĩhoka mwĩroreri kũrĩ we ndũrĩ wahutio nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ marĩ o maheni, atĩ nĩ agũkuagĩra gabeti na maũndũ macio mothe magakorwo makĩrikĩrĩra. Right, nĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Katempa, maũndũ magĩrĩte mũno makĩria. Twambĩrĩirie na ikereka rĩa mbere twamũmenya wega kuma ũnyinyi-inĩ wake, rĩu ũmũthĩ twĩ studio. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ magemu, gũkũ nĩ Empire Records na nĩ tũkuona maũndũ ũrĩa makinyanĩire, nĩ amu baji nyingĩ ndĩrona gũkũ cirathoma CEO. Anyway, thabarĩ ĩyo yothe nginya ikĩreka rĩrĩ rĩa studio rĩ, ngakũririkania ikinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa marakwĩra be the smart investor. Ndũgetĩkire onawe kugaga githĩ marĩ o maheni ngĩenderio rĩera. Hapana, aranĩria na AMG Realtors kũhĩtũkĩra namba 0796 888 Onawe wĩ diaspora rĩ, ndũkanareke kũhutio nĩ rwĩmbo ta rũrũ ugage githĩ marĩ o maheni. Aranĩria na AMG, mena mĩgũnda na nyuki na ikuru Juja, hata ukitaka kubalizi chini ya mnazi. Kũrĩ we wĩ diaspora, mũgũnda nĩ ũkuona. Na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ta Ithaga TV social media, ndũmĩrĩri ciothe no ũkorwo ũkĩandĩka kũhĩtũkĩra namba 23912 23912, na no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria nĩ Ithaga TV. Eni. Yes. Na nĩguo maũndũ maya makinyanĩre rĩ, rĩtigatuĩke rĩarĩ itherũ no maheni rĩ, ndĩrenda tũikare thĩ rĩu tũmũrĩke maica ma OCO. Nĩ amu nĩ ndĩrona nĩ Empire Records, na ndarora wega kũrĩ ona certificate Kwĩna na certificate. ngoga. Yes. Ĩni. Na ngoga cigana ũna. Exactly. Yes. Ĩni ĩka atĩrĩrĩ, gucia njũng'wa na niĩ ngwehererie gaka nĩguo tũhote gũkorwo na ihinda rĩega tũngĩaria. Nĩguo. Ĩni gucia gatĩ hau. Exactly. Yes. Rĩu rwĩmbo rĩu rĩ, Rũkorwo rwĩ rũhiũ. Mũndũ ũgwĩtwo Katempa, Yes. Rwĩmbo rũu nĩ rwagĩra mũno na it's good nĩ tuoka rĩu part ya production. Noguo nĩ kuga ona channel-inĩ yaku Katempa Official nĩ tuonire title ndĩrathoma artist, nĩ amu nĩ ĩrathoma producer Nĩ ĩrathoma na performer. Na performer. Reke tũhutie mwena wa production thaa ici twaingĩra rwĩmbo-inĩ rũu. Mbere ndaya ona tũrikĩire tũmenye wĩ producer gĩkĩro kĩrĩkũ, rwĩmbo rũu rwagũkostire kĩ gũ-produce rĩngĩ? Kĩndũ ngiri ta 50 ũguo. Rwĩ ruothe nginya audio? Ĩĩ, ciothe nginya audio. Koguo nĩcio cirũgamĩtie hit song ĩyo? Nĩcio irũgamĩtie hit song. Yeah. Right, rĩu rĩ, andũ aingĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ, producer mwega nũ? Who is a good producer kũringana nawe, mũndũ ũgwĩka kawĩra ĩtuĩke hit song? Producer mwega nĩ rĩrĩ, nĩ producer ũkũhota kuona vision ya mũini, tondũ mũini agĩkũrehera rwĩmbo nĩ akoragwo na vision na nĩ akoragwo akĩmenya rwĩmbo rwake harĩa arenda rũkinye. So ũngĩhota kuona na maitho ma mũini, we wĩ producer, you are good producer. Na rĩu tũkĩ haha ha nauga mũini oka na vision, we ta producer rĩ, nĩ vision mũcenjanagia? Mũini no oke na vision, ũkorwo na vision yaku ngũrani, ũmwĩre niĩ kũringana na niĩ ndĩrona rwĩmbo rũrũ ũngĩcenjia njĩra ĩno. Vision cianyu nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩ on top? Mũini abatiĩ gũka athikĩrĩrie producer nĩguo ateithĩke, kana nĩ producer ũbatiĩ gũthikĩrĩria mũini? Hathiaga atĩa? Aya, mũini nĩwe ũkaga na rwĩmbo, so the first producer wa rwĩmbo rũu nĩ Mũini, tondũ nĩwe ũkĩrwandĩkĩte, agathondeka note na kĩ na kĩ. So kwandĩka is still part of Yes. production. It's still part of production. So producer wa mbere nĩ mũini. So kĩrĩa twĩkaga nĩ ũkamba ũgathikĩrĩria mũini kĩrĩa arenda. Rĩu kuma hau rĩ, nawe ũgekĩra vision yaku kũringana na ũrĩa ũraigua rwĩmbo rũhana. Yes. Koguo wambaga gũthikĩrĩria mũini, ũgacoka ũkagĩa the bigger vision ya kũringana. Yes, eh. Na nĩ tuge ndĩ mũini, nĩ ndoka, he mũini ũtangi produce Katempa? Ah, thikũ ici gũtirĩ mũini ũtararutwo, tondũ ona arĩa maina ũru kwanza nĩo marahit. Koguo na njĩra nguhĩ, na ndirenda kũnyita mĩario atĩ arĩa maraina ũru, mũndũ ũgwĩtwo Embarambamba Ta rĩu angĩũka haha. He kanda ĩtagwo Mĩgambo Magana, arutagwo nĩ mũrata wakwa, na hĩndĩ ĩrĩa onirio ũrĩa agire kũrekondi rwĩmbo rĩ, augire ndarenda kũrekondi ũguo, arenda kũrekondi ũrĩa rwarekondetwo mbere, tondũ aina ũru nĩrĩo andũ marenda nyĩmbo ciake. Koguo mũndũ ũcio nĩ arehe itherũ wĩra-inĩ nĩguo ateithĩke. Bas. Tũrĩ in that age ya social media, nĩyo nĩ ĩratwara maũndũ mbere na ihenya mũno. So ũgakora rĩu mũndũ handũ atũre na gũkũ thĩ rĩ, augage atĩ no arenda kũina wega, afadhali apate hiyo clout kwanza, okorwo nĩ akaina wega ainage baadaye. Na rĩu tondũ nĩ uga ũguo rĩ, does it mean nĩ hokĩte handũ hagacenjia? Ta rĩu nĩ tũĩ nginya producer wa TV, ta rĩu angĩrora show ĩno ya Mathaga, mũndũ gwĩtwo Eriko mena Philipe nĩ mekuona show ĩyo ĩna ũritũ, nĩwanyita? No we nĩ wauga atĩrĩrĩ, thaa ici mũndũ ũraina wana nĩwe ũngĩteithĩka. Does it mean nĩ ya dilute kaũndũ ka By rĩrĩ, producer no kĩathikĩrĩrie rwĩmbo akwĩre nĩ rwega? Does it By the way, nĩ ĩraruta ũndũ ũcio? Ũhoro ũcio wa social media na kĩ na kĩ rĩ, na maũndũ macio rĩ, nĩ mahutĩtie industry ciothe, tondũ ũrakora rĩngĩ okorwo nĩ ta TV ta icio rĩ, matirarora mũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa wĩna certificate, mararora mũndũ ũrĩa ũra drive masses. Ora angĩkorwo wĩna following kana wĩ influencer rĩ, nĩ ũrakora we nĩ ũraheo wĩra gũkĩra mũndũ ũrĩa mũthomu. Yeah. Maũndũ nĩ macenjetie. Macenjetie. Rĩu tũrĩ upside down. Rĩu thĩ nĩ ĩgarũrũkire. No twende kũmenya kuma kũrĩ we ta producer, niĩ ta mũini nĩ kĩ batiĩ gũkorwo ngĩinvestera mũno? Mũini, ta ndĩ mũini, what am I supposed to be investing? Nĩ kĩ batiĩ kũrora mũno makĩria? Kĩndũ kĩrĩa wagĩrĩire kũ invest nĩ audio, ona audio yaku. Audio. Audio nĩyo rwĩmbo. It doesn't matter ĩgũgũcost mbia cigana gũproduce rwĩmbo rwega. Ta rĩu he mũini ndekondaga kuma Nyĩrĩ, na mũini ũcio nĩ investaga, ndikuga nũ. Ndakanakiũria ndĩramũgwetaga nĩkĩ, but nĩ njũĩ nĩ investaga mũno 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 thĩinĩ wa audio ciake, in terms of okorwo nĩ backup, oka na backup wake, na backup nĩ aramũrĩha mbeca o ta iria kũrĩha production. Okorwo nĩ mũhũri wa ngita, na mũhũri wa ngita wake. Niĩ ndĩho nĩ producer. Ena voice coach wake. Haiya. So nĩ mũndũ ũinvestaga mũno, onokorwo ndarĩ aramenyekana, nĩ aramenya nĩ atĩa areka. Thiri nene nĩ audio. Audio. Koguo no ũngĩkorwo na video quality, audio yaku ĩkorwo ĩ thĩ, chances ya kũgĩa na hit song ĩ thĩ mũno. Thikũ ici rwĩmbo rwa hit ũtarĩ ũrashoot video, tondũ twĩna TikTok. Ĩni. Ĩgekwo challenge. Ĩni, ĩgekwo challenge, rwĩmbo rũgathiĩ. So wacha tu invest kwa audio kwanza, alafu tuoke video. Tuke video. Ta rĩu he billboard ya Boomplay. Ai, ai. Tũronire Katempa na ta mũini, tondũ nĩ tauga investire audio-inĩ, hena website imwe kana social media platforms imwe tũngĩenda kũmenya ũritũ wacio, tondũ andũ aingĩ mamenyete YouTube, no ta rĩu we nĩ tuonete wĩ Boomplay-inĩ, kwĩna iria ciretwo iTunes na Spotify. Nyamũ icio nĩ cirĩ ũguni o wothe harĩ mũini? Mũnene mũno, tondũ ingĩ categorize platform icio ta kĩrĩa ta TikTok. TikTok ĩhũthagĩra kĩndũ gĩtagwo algorithm. Algorithm rĩ, ĩkũreha kĩrĩa wona harĩa igũrũ rĩ, mona nĩ wakĩria ndagĩka cigana ũna rĩ, magakũrehera haha thĩ. So nacio platform ici cia nyĩmbo ici cia audio rĩ, no nĩguo ikoragwo ihana. Wathikĩrĩria Katempa nyĩmbo igĩrĩ, magakũrehera nyĩmbo ingĩ cia Katempa. No YouTube ndĩkoragwo ĩhana ũguo. YouTube ũkoraga fame ya mũndũ rĩ, no nginya rwĩmbo rũu rũkorwo rũhitĩte biũ nĩguo rũthiĩ, wanyita? So ũgĩũka rĩu mwena ũyũ ũngĩ wa platform ta Boomplay, ta rĩu he mũini ndĩrekĩrĩire rwĩmbo rwake, wathiĩ YouTube ena streams 1,000, wathiĩ Boomplay ena streams 20,000. So ona angĩkorwo rĩngĩ ona mbeca ciao itirĩ igũrũ ũguo rĩ, no na mũini ũcio nĩ arabatara rĩtwa rĩu na nĩ arabatara rwĩmbo rwake rũkinyĩre andũ aingĩ. So mũndũ ũrĩa ũthikĩrĩirie Boomplay rĩ, nowe ũgũthiĩ athikĩrĩrie YouTube. Oh. Yeah. Koguo ici Boomplay nĩ raithi mũno kũmenya rĩtwa gũkĩra YouTube. Ĩ, tondũ nona mũndũ ũcio ndararora mbica, ararora rwĩmbo na akarora rĩtwa rĩa mũini. Right, rĩu rĩ nĩ tũkie ũhoro mũnene ũrĩa wĩ haha, tondũ gũkũ rĩu studio gũkũ ndĩrona nĩ title nĩ Tempire Records na nĩ ndona hena ga certificate Hena kandĩkĩtwo certificate. CEO Na Tempire Records. ĩra go hand in hand na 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 trophy. Ngoga ĩno. Na trophy, yeah. Ĩrago record label of the year, Tempire Records. Right, rĩu rĩ tũrenda kwamba kũmenya mbere ya umithio ũyũ wothe rĩ, Tempire Records wĩta producer na wĩta CEO yambĩrĩirie rĩ na njĩra, na yambĩrĩirie na njĩra ĩhana atĩa? Tempire Records yokire nĩ rĩrĩ, yokire nĩ ũndũ wa mahitaji makwa ndĩ mũini. Ngĩona producer ũrĩa wandutagĩra nyĩmbo ĩ, ndarahota kũni satisfy. Kũringana na ideas iria ndĩ nacio kĩongo nĩ nyingĩ mũno gũkĩra mathaa marĩa producer arakũhe. Arahe. So idea yarĩ ngorwo na ka station gakwa ka kũ-implementaga ideas ciakwa. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ hihi? Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2017. 2017. Hena ngũrani ya gũkorwo nĩ watiga kũina, rĩu wĩna studio yaku. Maũndũ maya mothe ũkũmamenya atĩa? Ti gũtiga Atĩ nĩ ndatigire kũina. Ti gũtiga kũina, rĩu nĩ gũ-transform, I mean. Nĩ ndongerera. Rĩu nĩ wongerera. Kuongerera ũgĩ ũyũ tondũ nĩ wakĩongerera rĩ, thabarĩ yaku ya gũkorwo nĩ watuĩka CEO, nĩ wambia nginya gũ-produce, ĩgũkorwo ĩhana atĩa? Nĩ hegũkorwo na ihinda rĩritũ rĩa gũthoma tũmaũndũ? Mĩaka ya mbere ĩrĩ rĩ, yarĩ very stressful tondũ ndabocagwo nginya gwetha producer agoka. Agoka kũruta nyĩmbo gũkũ. So but ngĩcoka ngĩgĩthiĩ thukuru ĩtagwo YouTube University. Na mwarimũ nĩ tutorials. Na mwarimũ nĩ tutorials. Ngĩthiĩ kĩndũ mwaka ũmwe and matunda nĩ ndĩmonete. Matunda nĩ ũmonete. Na kwĩragwo rĩu mũndũ wĩna kĩheo rĩ, I think if you have the talent you have it. Ti kĩndũ ũratinda ũgĩforce. Yeah. So it's either you have it or you don't, you don't have it. Yeah, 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 yeah. That's it. Koguo nĩ wonete ũguni wa gũkorwo kuma rĩrĩa wainaga ũtarĩ na studio na rĩu watuĩka CEO. Hena ũguni wonete thutha-inĩ? Mũingĩ mũno, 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 mũno. Rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere gwĩka album full. Ngĩka album ya audio na ngĩshoot nginya video. Na rĩu kwambĩrĩria no Tempire Records tondũ yoka rĩ, nĩ ũkwambĩrĩria kũruta wĩra client ũrĩa wokire wa mbere rĩ? Client wakwa wa mbere, actually, client ĩrĩa ndekire ya mbere ndiambire kũmarĩhia. Haya. Acio amerire. Marĩ ma best makwa, nginya ũka itombe tũgerie. Tũgĩka ũguo tukiona nĩ ĩra work, so kutoka hapo tukaanza kufanya tukiwa nini? Twi commercial yani. Na rĩu tondũ studio nĩ tũrona indo nyingĩ rĩ, na ngwĩciria nĩ ndaigua hena aspect ngũrani tondũ hit song nĩ wauga no mũhaka audio ĩrorwo. Koguo nĩ kuga ona ithuĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩguo audio ĩno yume handũ hega rĩ, studio njega ĩrabatara gũkorwo ĩna kĩ? Studio njega nĩ kĩ ĩna kĩ? Aya, Nĩ ĩhana atĩa? nĩ kũringana na studio ĩraruta nyĩmbo mũthemba ũrĩkũ. Tondũ ta rĩu studio ya mũgithi ndĩngĩhanana na studio ta ici citũ cia urban, ũrona? So niĩ ndiũĩ studio cia mũgithi cikoragwo na kĩ, no nĩ njũĩ nĩ gũkoragwo na drama na kĩ na kĩ na kĩ. But studio njega ta ĩno itũ ĩ, no nginya ũkorwo na kandi njega, no nginya ũkorwo na macini njega, no nginya ũkorwo na monitors ici ũrona haha, monitors njega nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Na kĩndũ gĩa bata mũno mũno harĩ macio mothe, ona ti macio icio ndagweta, no nginya ũkorwo na producer mwega. Producer mwega. Producer nĩwe studio. Koguo no ũkorwo na indo njega. No na niĩ ũguo ndingiuma haha, ona ũnjĩkĩre studio ĩrĩkũ, nĩngũkũrutĩra rwĩmbo. Ona ũngĩhe kĩ, ona ũngĩhe laptop ĩno theri. Hatarĩ kĩndũ kĩngĩ. Na rĩu rĩ, studio ĩyo rĩ, ta rĩu ĩno Tempire Records, nĩ ng'emu biũ, ĩna manthari ma wĩini. Nĩ wĩra wa mĩaka mĩingĩ. Nĩ wĩra wa mĩaka mĩingĩ. Ĩ hihi ĩgũkorwo ĩna ũguni, ũgũkorwo hihi ũmĩambĩrĩirie na mbia cigana nginya haha? Ĩgũkorwo ĩkũhũthĩrĩire kĩbanjĩka ta kĩa mbia cigana? Ndikwenda kũgweta mamirioni marĩa hũthĩrĩte, no nĩ mbeca. Na rĩu tondũ ĩ Utawala Ĩĩ. tũrĩ haha, Ĩĩ. specifically hena ũguni o wothe gũkorwo ĩ located Utawala, studio ĩno ya Kĩrĩa Tembaya? kĩngenagia nĩ studio ĩno gũkorwo Utawala, kĩndũ kĩa mbere nĩ ngoragwo na access ya kabira nyingĩ, tondũ Utawala tũkoragwo tũrĩ atukanu, Gĩkũyũ, Baruhia, so nĩ hotaga gũ access kabira nyingĩ, tondũ studio yakwa ti ya nyĩmbo cia Gĩkũyũ theri, hũraga cia Gĩthweri, ona hena Baruhia cigana ona rekondete haha. Kĩndũ gĩa kerĩ, it's very accessible umĩte taũni, tondũ hena ngari cia rĩu cia haha hetagwo Shooters. Harĩa ta taũni hena ngari ĩgũka ĩkũiga haha studio nja, yes. Koguo ĩ location njega, ũrahota ku access all sort of Yes. people. Yes, tondũ nĩ no mera ningĩ ngĩrekondaga andũ kuma ng'ongo na ng'ongo, kũrĩ andũ a Nyĩrĩ, kũrĩ andũ a Gĩthumo, kũrĩ andũ a Mombatha, so andũ othe ma mũndũ auma kũrĩ ume akinya taũni rĩ, gũka haha nĩ raithi. Gũcommute nĩ raithi. Gũcommute. Gũcommute nĩ raithi. Ĩĩ. Ndaigua no hane andũ a diaspora ngugĩte gũcommute, that is suicide. Gũcommute nĩ raithi. Gũcommute nĩ raithi. Rĩu rĩ, nĩ wathondeka studio, no ũraina na no ũrarekondi. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, career yaku yothe wĩini-inĩ, ũkorwo wĩ producer, wĩ performer, na no tũgũka nĩ twambĩrĩrie haha performer, tondũ hena title tũtarĩkĩtie. Performer nĩ ũrĩa mũndũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ nja handũ ũga perform. Nĩ harĩ ngũrani ya kũina haha na gũ-perform? Nĩ nene mũno. Ta rĩu kũrĩ andũ mokaga haha ngĩmarecord, ũkaigua mũndũ anĩrĩire, ngamwĩra atĩrĩrĩ, auko kwa stage na gũtirĩ mũndũ ũragũforce kũina na hi Na hinya. Na tondũ Mũndũ na tondũ akagũthũka. ndũrakĩina ũrĩhwo rĩ, ndũgatinde ũkĩgũthũka. So kwĩna difference ya kũina nja na kũina gũkũ studio. Na kũina gũkũ studio. But okay, nĩ kũringanaga na mũndũ ũrakũrecord, tondũ niĩ kũringana na niĩ, niĩ prefer mũndũ akĩina ũguo. Ndiendete mũndũ akĩgũthũka mũno, tondũ rĩu ningĩ na mũgambo ũcio ũgũkorwo ũrĩ problematic ningĩ kũũthondeka. Haya, kũrĩ kũrĩa makĩendaga mũndũ agĩshout, so nĩ kũraringana na producer bado. He mũndũ ũngĩina thĩinĩ aremwo nĩ gũ-perform? He mũndũ ũngĩ perform oke kũgeria kũrekondi rwĩmbo aremwo? Ah, ũina studio ũremwo nĩ kũina nja? Eh. Ah, rĩu ũngĩgĩka ũguo, you have failed as a musician. No mekuo kũrĩ makĩremagwo. Nĩ tũkĩhe title icio ciothe, nĩ producer, nĩ CEO, na bado no artist, na nĩ performer. Na nĩ performer. Ah, rĩu rĩ, no twende kũmenya title ici ciothe rĩ, na career yaku in general, ĩkũreheire ũguni ũrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku? Thĩinĩ wa maũndũ marĩa maingĩ achievĩte rĩ, as a person, ndĩma-achievĩte nĩ ũndũ wa kũina. Ona ti studio kana kĩ. Tondũ studio ũrona yoka baadaye. Haya, woka mwena wa production, maũndũ maingĩ marĩa achievĩte rĩ, manene biũ rĩ, nĩ gũteithia mũndũ ũreyũkĩrĩria, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega tondũ ũtuĩke kaũndũ harĩa we ũrutagĩra wĩra rĩ, ũgatuĩka nĩ wateithia mũndũ ũngĩ. Okorwo ndũkũmũteithia mũno rĩ, we ũkaiguaga he kaũndũ wamwĩkĩire agĩkena. So in terms of production, nĩ njigua ndĩ satisfied nĩ gũteithia upcoming, yeah. Nĩ tũkĩhe rĩu ta producer kana ta CEO. Ndĩ producer, tondũ yarĩ passion yakwa gũgatuĩka producer one day. Nĩ njigua in my bucket list nĩko njeheretie kaũndũ kau ate Ta performer kana As a performer, okay, niĩ no njuge ndiperformete mũno torĩa ndingĩ expect, so ĩyo no area bado ndĩreciria kũmĩ exploit with time. Kĩndũ kĩrĩa ngoretwo na challenge nene mũno ĩ nĩ band, tondũ no mena nani nyĩmbo ciakwa ti cia gũthiĩ hau hũre one man, so ũkoraga rĩu ũmũthĩ ndĩna band ĩno, so tukikaa unasikia wameru, tondũ thakagĩrwo nĩ andũ a Kongo. Ah, Ũkaigua Lingala. ũmwe nĩ aracokire kwao Kongo, Ai, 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 ũcio ũngĩ nake nĩ aretirwo na kũ na kũ, so anaenda. Magathiĩ. So rĩu gũcokanĩria band rĩngĩ rĩ, inakuwaga bado ni stress. So in short, maisha maku mothe maevolvĩte through career ya wĩini. Yes, nĩ ĩtagwo atĩa, nĩ ihonge. Nĩ ihonge, cia nĩ cia branches. mũtĩ ũyũ wa wĩini. No twende kũmenya one of your best moment kana moments iria wanakorwo nacio, na one of your low moments kana moments iria career-inĩ yaku yothe ũngĩririkana uge, hĩndĩ ĩno nĩguo ndakenire mũno, na hĩndĩ ĩno nĩguo ndaiguire ndĩ thĩ, ngaigua kaingĩtiga. Hĩndĩ ĩrĩa ndanakena mũno na ngaigua career ĩyo nĩ ngenetie biũ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarutire rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo Mathagu. Mathagu. Ndiuga kana nĩ rũĩ, tondũ Nĩ ndĩrũĩ. rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere, rwarĩ rwĩmbo rwakwa rwa mbere kũ go viral. Ndĩ produce, ndĩyandĩkĩire, Wĩyandĩkĩire. Nga produce na nga market. Oh, Wanyita? wow, nĩndanyita. So gũtirĩ kĩndũ harĩ maũndũ macio mothe rĩ, ũguo ndakũgwetera rĩ, gũtirĩ mũndũ wandutĩire, nĩ nderutĩire maũndũ macio mothe. So ngaigua nĩ ndachivire kaũndũ ti aini aingĩ mangĩhota kũ achieve, like nĩ waruta, nĩ wandĩka rwĩmbo rwaku, wa produce, weka sound engineering, wacoka weka marketing na rwa hit. Actually nĩ ruo rwĩmbo rwĩna views iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa YouTube yakwa. Nĩ wĩra one man. One man. Mũndũ wa head njiguaga makiuga wa head. One man, so one man army. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu waiguire wĩ sawa. Nderiragĩria mũno atĩ ngatuĩka icon in the music industry, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, mũndũ tũngĩmũtiga nyũmba ĩno e waike rĩ, No arute no wĩra. Arute wĩra. Atĩ ona maproducer mothe mangĩkua, ndiguo nĩ magũgĩkua maproducer, kũngĩaga producer wa audio, no mũini ekuo. Mũndũ ũcio no arute wĩra ũcio. Mũndũ ũcio nĩ akũruta nyĩmbo. Rĩrĩa waiguire wĩ rũ biũ, rĩrĩa waiguire to ngĩkinya mũthia? Ah, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ndaiguire ndĩ rũ biũ nĩ hĩndĩ ya corona. Wathire atĩa ta Hĩndĩ ya corona rĩ, okay, nona nĩ nda investite thĩinĩ wa studio, na kĩ na kĩ na kĩ. So hĩndĩ ĩyo mũndũ ageragia kwĩgarũra ũkaremwo, so ndĩrategemea production na gũ perform. Na actually hĩndĩ ĩyo nĩyo ndahingũrire biacara ĩngĩ. Ona mũgakorire ndamĩhinga, ndakona ndarĩ na karabu handũ ndahingũrĩte, tondũ twageretie maũndũ mothe makarema. Njĩra ciothe. Wakarũra ũũ woka, gũtirĩ mũndũ ũroka studio, wathiĩ ũrenda kũina kĩrabu, gũtirĩ mũndũ ũragwĩta, nona na wĩna nyũmba ũkũrĩha, studio ta ĩyo nĩ ũmĩkomboreire nyũmba. So maũndũ marĩ maingĩ mũno mũno mabataraga mbeca na no mũndũ ndarahota gũthũkũma. It was the lowest moment of a, actually ona nĩ ithuĩ ithuothe as a human race. No we nĩ yakũhutirie No niĩ biũ. Nĩ yahutirie biũ. Yeah. Mbere ya tũkĩte he ikinya rĩa gũkũhumba ngoga rĩ, hena ciũria igĩrĩ ndigĩtie. Na gĩkĩ ndũkwembuka tondũ nĩ ũkĩũĩ, nĩ ũkugĩte he mũndũ wakũrĩtie atĩ makũragia mĩaka igana. Rĩu ithuĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ, Tempire Records na Katempa kuma haha tũrĩ, rĩngĩ visions, rĩngĩ no ĩkorwo nĩ future plans kana nĩ kaũndũ ga ica ikuhĩ, tũtanyĩte kuona kĩ kuma kũrĩ Katempa? Bado no ndĩrenda kũruta Tempire iache kukua local, ĩtuĩke na tũtikwamba gũthiĩ international. No wega twambe tũthiĩ national level. Ona twahota kũhutia national wide, tũkorwo twa record andũ othe nationally, kuma hau nĩ tũkũhota gũcaini nginya andũ a nanja. Rĩu koguo mwĩna level cia gũthiĩ on another new level. Yeah, we have levels we twagĩrĩire kũ maintain, so nĩ ndĩra hard work mũno. Ona actually kĩrĩa focus yakwa yothe ĩcokete na gũkũ. Ona ndatiganire na maũndũ maũndũ maingĩ ndekaga, nĩ nyambĩte gũtigana namo, nyambe push nyamũ ĩno. Yeah. Rĩu rĩ, tũkĩrĩkĩrĩria ikinya rĩmwe mbere ya he ngoga rĩ, hena Kamunyu. Kamunyu. Kamunyu kamũini. Kamunyu kamũini. Nĩ upcoming. Kaumĩte kũrĩa Kabaru, handũ itũra-inĩ. Kamunyu kamũini e Gabaru rĩ, rĩngĩ e mũgũnda na arenda gũtuĩka ta mũndũ ũgwĩtwo Katempa, atĩ athiage nginya Dubai gũ perform, mũndũ ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere biũ ingĩmwĩra a maintain nĩ passion, tondũ the moment passion yakua, ona rĩu vision yake ya gũtuĩka mũini no menya nĩ yathirĩra hau, because passion nĩyo drivaga mũini ũkinya harĩa rĩu andũ ta ithuĩ tũkoragwo tũkinyĩte. Na ũini ũtarĩ na addiction ĩyo, ndũngĩhota kũina. Ũini nĩ ũrĩ addiction na nĩ njũru mũno nginya gũkĩra bangi Haya. kana njohi. So ũngĩkorwo ndũrĩ na addiction ĩyo ya kũina, ndũngĩhota kũmanuva. Yeah, lazima ukuwe na hiyo drive ya atĩ nĩ ũrenda gwĩka kaũndũ kau maita maingĩ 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 nĩguo, because practice makes perfect. The more you produce, the more you become a master. The more I produce music, the more I become a master in the art. Ona so mũini ũcio ũrĩ kũrĩa rĩ, nĩ agerie kũproduce nyĩmbo nyingĩ onakorwo itirathiĩ rĩ. Haya, ndagakue ngoro. Wacia ndarutĩte nyĩmbo cigana ingĩ ikaina kawĩra? More than 25. Haya. So ona mũini nĩ athiĩ na mbere na kwenjera kĩheo gĩake mpaka afike. Right. Mũndũ ũgwĩtwo Kamunyu no aigua ona ũgĩtuĩra kana nĩ kũrĩithia, bata nĩ gũkorwo woga nĩ persistent, ũtegwĩtigĩra na ũtekũrora harĩa Yes, ũgũthiĩ. true. Practice makes Perfect. makes perfect. Yeah. Right, rĩu rĩ, reke tuone perfection yaku harĩa ĩkinyĩte. Ndĩ na kĩũria kĩmwe. This is off the hook. Andũ a diaspora nĩ maugaga ũguo. Off the hook. Is off the hook. Okay, alright. Karũgano-inĩ gaka kena cama gako. Hena ndumo ĩmwe nene piũ, ndumo. Ndumo ĩno nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Katempa na ĩ harĩa Kĩrigiti town. Kĩrigiti, kĩharo-inĩ gĩa Kĩrigiti. Ena aini atatũ a mĩaka ya gabere arĩa erĩtwo akue ndumo-inĩ ĩno, na ena aini angĩ atatũ a ihinda-inĩ rĩrĩ arĩa erĩtwo oke nao maperform igongona-inĩ rĩu. Katempa, twĩre aini acio hĩndĩ ya gatene nĩ andũ arĩkũ atatũ ũtangĩtiga? Twambĩrĩrie hau, na a ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ nĩ arĩkũ atatũ ũgũthiĩ nao? Mũini wa mbere ingĩkua nĩ Kamaru. Kamaru. Ĩĩ, Ũcio onokorwo nĩ ndarĩ ho. Nĩ nyendete nyĩmbo ciake mũno mũno mũno. In fact my music is basically built on his inspirations. Yeah. Haya, mũini wa kerĩ ingĩkua nĩ mũndũ ũgwĩtwo JB Maina. No ũhutie kamwe gake. Kau ka Kamaru ka Ga Kamaru, tabo no ũtũhutĩrie ga Kamaru. Ithe wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre mũka nakĩo ikinĩ mwonanagia mũtirĩ nake na nĩũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Katemba, nyĩmbo ciaku ciothe cina emotion, no na rĩu na emotion atĩ mwathiĩte ũhiki. Anyway, nĩ tũkĩhe mũini namba 2. Aya, mũini namba 3 rĩ? Namba 2 aya gatene. Agatene nĩ ngũkwĩrĩte. Kamaru. JB. Kamaru na JB. Rwa JB hena rũrĩa sekondi ta 5 ũngĩtũhutĩria rũkũhutagia. O JB, mũrata wakwa, rĩrĩa twacemanirie na tũgĩtũtua ndari no tũhikanie. Nĩnanana kaũndũ keho e. Kaũndũ keho. Wa gatatũ wa mũico, aria gabere. Wa gatatũ wa mũico, Kĩarũtara. Kĩa rũtara nĩ rũrĩkũ? Ndigũkwĩra, ciake nĩcio nyingĩ ikoragwo na gĩkũyũ kĩritũ, no nĩ njũĩ nyĩmbo ciake nĩ njega biũ. Nĩ njega biũ. Acio nĩ wakuaga gatene atatũ. Nĩ tũke ihinda-inĩ rĩrĩ, arĩa megũ take center stage ya gũ-perform A thaa a ici? Ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Haya, mũini wa mbere, niĩ ndĩho? Aca, we ndũrĩ ho, tũratarangia atatũ. Okay, ũtarĩ ho. Sawa. Mũini wa mbere ingĩamba gũkua nĩ mũndũ ũgwĩtwo Salim Young. Salim Young, ũini wake nĩ ũkuhanagĩrĩria na wakwa somehow. Wa kerĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja Asali nĩ ũndũ wa gender. Alo. Wa gatatũ ingĩta wa gatatũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathenge tondũ nĩ mũrata wakwa mũno. Ĩĩ. Gathenge nĩ kĩ mũciaga in common na ti ta rĩtwa? Nĩ ũguo uga Gathenge nĩ ngaira. Nĩ gynecologist. Atĩrĩrĩ, we tũĩ nĩ ndagĩtarĩ, we wĩ ngai na mũthemba wa anyway. So Okay, sawa. Aya, nĩ sawa sawa. Gathenge ti rwĩmbo wamwendera, wamwendera ũgynecologist nĩguo. Okay. Nĩ twakena mũno na thabarĩ ĩyo yothe nĩ twaigua nĩ thabarĩ ĩkoretwo na mĩambato na mĩikũrũka. Andũ rĩngĩ monaga o ũgemu wa kĩndũ no matiũĩ he kĩndũ kĩega kiumaga ho. Nĩguo, nĩguo. Na ithuĩ rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mwanya, nĩ tũĩ wanatugwo kũndũ kũingĩ na nĩ tũĩ wanaheo ngerenwa ta ĩno ĩ mbere itũ, no nĩ tũĩ he ihinda rĩa mwanya rĩrĩa ũrĩ waga makĩria sector-inĩ ya ũini na makĩria gĩkũyũ-inĩ. Na rĩu niĩ ndĩtaga Turu wa Njeri kuma gwa Ithaga TV na tabarĩra ya Mathaga ma Rũrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ twakũhumba thũmbĩ na twagũtua kĩndũ kĩgemu, Oh, thank mũndũ you. ũhutĩtie andũ matukũ maingĩ na njĩra mwanya, Thank you so much. kĩndũ andũ megũtũra meriraga, na twagwĩkĩra ngoga ĩyo Oh, ya asante. gũtuĩka wĩ ithaga Ndĩ njorua ya rũrĩrĩ ya rũrĩrĩ. kuma ũmũthĩ. Thank you. Na nĩ twakena mũno. Ah, asante. Ĩni. Aya, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra ũguo. So I'm so happy nĩ ũndũ wanyu gũka na kũnjetha na gwĩtĩkĩra kũnduga. Ti andũ aingĩ ma appreciate-aga aini aitũ kana mathaga maitũ, andũ arĩa matũmĩte rũthiomi rwitũ rũkũre. Nĩ tũ contribute-aga Thĩinĩ wa gwatuĩkire ũngĩenda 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 gũthondeka image ya kĩndũ rĩ, hũthĩra mũini. So na hau nĩho andũ a Amerika matũhĩngĩcĩire, tondũ matuonirie maica ma Amerika ũrĩa me mega thĩinĩ wa music video cia, na hau nĩho gĩatũmire nginya andũ aingĩ mendage gũthiĩ na kũrĩa gũikara Amerika. Na kũrĩa diaspora. So we are Kamera ya diaspora nĩ ĩno, nĩ maraigua. Kamera ya diaspora nĩyo ĩno. So ithuĩ aini twĩna jukumu, we paint the picture ĩrĩa twenda bũrũri witũ portray, kana central gwĩtagwo atĩa? Gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ. Gĩcigo gĩa gatagatĩ, ũrĩa twenda gĩkorwo kĩhana. We are the ones who are going to paint that. Rĩu rĩ, wĩharĩrie karĩa gũtũhingĩra nako. Ngĩraga andũ a diaspora, ndaigua kamera yao nĩ ĩno, na arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ngĩmaugĩre ũhoro rĩ, nawe ũkorwo ũgĩthathaya karĩa gũkorwo ũgĩtũhingĩra nako. Haya, nĩguo. Sawa. Right, mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Katempa. Ũmũthĩ nĩ twamũhumba ngoga ĩyo, onake egũtũra ithaga rĩa rũrĩrĩ. Ĩyo nĩ taitũ ĩtakauma harĩ we, nĩ amu nĩ ahutĩtie andũ aingĩ na njĩra mwanya. Ona kamunyũ wĩ mũciĩ nĩ njũĩ nĩ ahutio na no akenda gũtuĩka ithaga rĩa rũrĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, na ngakũririkania thabarĩ ĩyo yothe ona tũgĩtuganaga na tũkĩheanaga ngoga cia mathaga ma rũrĩrĩ ĩkinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩa ngwĩraga matirĩ manyuma ikuhĩ, nĩ amu nĩo mahumbĩte. Marauga AMG Realtors, be the smart investor, tuĩka mũigithia mũgĩ, ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme. Ona we wĩ diaspora rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na AMG Realtors. No marĩrie kũhetũkĩra namba 0796 888 555. Na ithuĩ ta Ithaga TV, ona ũkĩgĩaga kamũgũnda na ũkĩgĩaga handũ ũngĩta haku, no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ arĩo 23912, 23912. Ũngĩandĩka ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩtũkinyĩra igũrũ rĩngĩ. No warĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maini rĩngĩ Katempa, no warĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ maini na tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ, na in general maũndũ marĩa ũngĩenda tũrore ta Ithaga TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri. Ikereka rĩa Katempa rĩathirĩra haha, no ti kuga nĩ tũhingĩte, nĩ amu ngoga citũ cia mathaga ma rũrĩrĩ citirĩ cirathira. Kabineti itũ ĩrĩ oho na nĩ njihũru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri, nginya ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Nĩ kaput tũhingĩre na karwĩmbo ke ngũgucĩrie maiki ĩno. Ndĩrona nĩyo kũhũthĩraga. Sawa. Nawe ũkorwo wĩka atĩ aya atĩ Twende kazi. Eh. Nĩwatũrũgiĩkaga ũragera gatakwa, ũkahũrĩra tatima, ũkahũrĩra gatumire, kahũrĩra ngĩmachuo ukisatwanengeapulokire na namba yaku. Wendaga kumenya kana nĩndaraihwo nĩ thĩna, wendaga kumenya kana nĩndacongirwo nĩ ini, wendaga kumenya kana nĩndaraihwo nĩ thĩna, wendaga kumenya kana nĩndagĩrwo nyũmba. It's over now, tigana na niĩ. But it's over now, tigana na niĩ. But it's over now, tigana na niĩ. But it's over now, tigana na niĩ. Atũire wona wothe ko kengera rumu. Nana sura maya.